Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucii wa Tugino Tana twina muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi na ukuigwa twinake tabarira ni unduire witu Gikuyu oi riu ri ndirerwo ni hau ni gia kogoro kou gitikwenda thogithi na tutiga gutire kimenyo turaga akire neguo ukigwa ni twabacia twire tuthondeke ona muthuri ogwitwo Kamau Amoni ri uhoro ucio aragikira mukonde mena mundu gwitwo Njung'e Njung'e onake ti muthuri wa kiama kamanda mukai wa RTRM Rwesambũ ri na akuria midwe ukuria gwitagwo wa Maria mwena ucio wa Maragwa ri nie ndamwirire ndire ngui aja ngui ni mundu mukoi urumbo wega nie ndikire wa muthigi ungi nake ngui nake no wa mwana wake koguo aigua ndamacia kamande na mundu gwitwo Maio Kamau wa rori wakora Jesus wina mugakindekagira riu ri ni tukinyeire wega ndiakwira kirao ni gia kuguru kou haha hena ndeto riu ri hena utiganu uriku tondu kimwana ni tuhariirie twatwara rũĩ ni gitemirwo hena utiganu uriku wa kurua na kugimara kurua niki na ndeto icio warehe ndimwagitawa kwa Jesus wina wa kuria kwa Njui Mang'u ri tukire uko twira ngarari nake akiuga ati kugimara na kukurua abana oka ona ki kiaroka rũĩ rũĩ giokaga itĩri-inĩ harĩa cirake cikĩrĩ nĩgetha gĩkĩruithio nĩho itĩri-inĩ haha iraruithio nĩho itĩri gĩatemwo kũu nĩkuo kũrua tikuo gwĩkata nĩkuo kũrua na gũtirĩ ũndũ ũngĩ Gĩgĩkũyũ nĩ kũrua na mundu kweria kuga ati ni kugimara ni kuonaria muruguo ndakiruire ndatemirwo no ni agimarire na no tukiagimania Agikuyu nitui ikinya ria mbere ni gutemwo ni guita thakame iyo yohi no hi ni wana no rimu